Ingĩ kĩũrĩra kũthengea rĩwe, ingĩgera kũnjũrano nawe, ndoiga njũrĩre igũrũ nĩkuo rĩ, ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngomore okuo. Amen. Ibuku rĩu rĩ, nĩ ibuku nĩ maandĩko maugaga ũguo. Ona ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma kũu Ngai arĩ okuo. No nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩara ũrĩrĩ waku kwa ngoma. Ona no ũkorwo ũthiĩte mũno. Nĩ imagine rĩu we ũthiĩte ndũrarĩrĩka, ũthiĩte rĩu kwa ngoma nginya nĩ warire ũrĩrĩ kũu. Nĩ ndona no gũkĩrutithia ningĩ ona Ngai mawĩra moru. Nĩguo na gũtuĩka maandĩko maiga ingĩarĩrwo. Mauga ona ingĩara niĩ ũrĩrĩ wakwa. Rĩu ũgĩthiĩ Daudi augaga atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ gwake. Daudi augaga atĩrĩrĩ, amaanishaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoraga nĩ tũthire mũno, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, mũndũ nĩ aganire mũno, ndũraririkana, rĩu wathire nginya ũtũũro waku nĩ kũu, no tondũ wĩ mbeũ ya Ngai rĩ, Ngai akamenya we thiĩ tu. Kũu ũreciria nĩkuo wĩhithĩte mũno rĩ, kũu nĩkuo ngwĩka atĩa? Ngũkũruta kuo. Kũu nĩkuo ngũkũruta. Na niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, ona ngĩthiaga mũno rĩ, at least mũndũ nĩ aĩraga rĩu haha nĩ ũthire mũno. Ĩ tondũ mũndũ wĩna nginya wako kwa ngoma, githĩ ndona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ nginya na meciria ma gũcokana na thutha. Na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Metagwo ma don't care. Yes. Na ngwĩciria nĩkĩo tondũ Ngai nĩ akĩonaga mũno kũndũ kũnene rĩ, ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmaga Daudi arie ũguo. Anyway, gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na moto ya gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ kĩndũ kĩa mbere twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ. Thiĩ channel-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na Ngai witũ amũrathime mũno. Andũ arĩa matũshare-agĩra na magatũraikĩra na magatũ-subscribe-ĩra, nginya we woyaga kanya ũkahihinya ngengere ĩyo. Ngai witũ akũrathime mũno, tondũ ti kawaida, si kawaida. Na by the way, Apostle Ndwĩrĩga, nĩ tũraraha Ngai mũno, hena andũ makoretwo magĩtwĩrorera, nĩ endia a mĩgũnda metagwo Hathi Homes. Rĩrĩa nĩ makenaga mũno rĩrĩa tũraria maũndũ maya. Rĩu director wa Hathi Homes nĩ ũrahũrire thimũ mwenyewe, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na nĩ marĩtũ-supportaga na ũrĩa Ngai arĩmateithagia. Na marendia mĩgũnda yao kũrĩa Matu, kũndũ Gloryland, na nĩ plots nĩ cia 50 by 100, na marendia 190 na icio na ithano raithi mũno. Deposit nĩ 50,000. Nĩ wega. Balance ũrarĩha na mĩeri Etada no tangĩagĩrĩirwo kũgĩa mũgũnda ũcio. Na rĩu ndĩrakwĩra ũndũ njũĩ, tondũ twatigana nawe nĩ ndĩragũthũkire na hau. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno rĩ, immediately warĩkia kũrĩha mbeca ciaku rĩ, ũraheo title deed. Rĩu warĩkia ciothe 150 ũkaheo title, not 150, 195. Okay. Ũkaheo title deed. Nĩ wanyita? Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndĩrona nĩ kũndũ kwega. Arabu rĩu rĩ, andũ aingĩ arĩa tũkoretwo tũgĩthũkũma na mathĩna rĩ, ũguo kidogo rĩ, mahasla ũcĩvaga kanyamũ kanini gakinya 20,000 kana 30,000 rĩ, ũkagithia kamũgũnda ta gaka. Ĩyo tiyo ĩgĩtagwo bottom up. Yes, nĩwe yo rĩu. Na twĩna airĩtu aitũ makoretwo me kũrĩa mĩena ya Gulf, mĩena ĩyo yothe kũrĩa andũ me Saudi Arabia, nĩo marathũkũma na mathĩna makagũra mĩgũnda ta ĩno. Twĩna my sisters and our brothers me kũrĩa diaspora, nĩo maragũra mĩgũnda ta ĩno. Na no nyende ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, ũhoro ũkoniĩ Hathi Homes, hũra namba ya thimũ ya director nĩ 0754 777 111, 0754 777 111. Na Ngai arathime Hathi
Homes ni undu wa kurugama na ithuĩ na gũtwenda na atĩ nĩ makenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria. Ngai amũrathime mũno. Amen, amen. Ndũgũkĩgĩra kamwe nawe. Nĩguo nani nĩ ngwĩruta. Nĩngũgũtwara, actually nĩngũgũtwara. Ngai nĩ ekũndeithia nĩgetha nyambe nyone icio 50. Nĩngũgũtwara. No nyende. Nĩũkũndwara ndĩonere. Nĩ wambe wona. Niĩ ndathiĩ rĩ. Tondũ ũrĩa na andũ nĩmagũrĩte kũndũ kũu mũno. Nĩ kũragũrwo na rĩti nene mũno. Na nĩ kũndũ gũgũcoka kũgĩe goro. Na njĩra nene mũno. He kũndũ twerĩtwo tũgũrage mĩgũnda na gũkũ mĩena ya Gĩthũrai. Tukaugaga atĩ kũu nĩ kũrĩ ngarĩ. Na nĩ tene. Kwahanaga ũguo gĩthaka. Na nĩ hĩndĩ ũcio ciumaga atĩa? 10,000 na 5,000. Thaa ici ũtarĩ na milioni ciaku 10. Hau ndũngĩona. Gĩthũrai ndũngĩona. Ũguo no ndĩrona arĩ wega rĩrĩa andũ ta mareyumĩria. Tondũ 195 ugacoka ũkĩrũrute 50. Na by the way no ũkorwo no wende igĩrĩ hamwe mwĩroreri. Nĩguo. Na rĩngĩ ndũrĩ na 50,000 maita merĩ. No ũhũre namba ĩyo ya director. Ũmwĩre niĩ ndĩ na 60,000 kana ndĩ na ĩno 5 na ndĩrenda igĩrĩ. Ũkũndeithia atĩa namba mĩeri 6 ĩgĩthira nĩngũkorwo ndĩhĩte. Nĩkĩo twaheana namba ya director wa Hathi Homes. Ũmũhũrĩre thimũ mwaranĩrie nake. Otherwise Ngai aromũrathima mũno. Noka. Niĩ nĩ ndoka. Wani ũretio nĩ andũ. Oye. Ngai aromũrathima. Na rĩngĩ ũthakaraga. Oye. Ta rĩu ũthakarĩte. Nĩ Ngai. Mũndũ angĩo wĩna 60. Rĩu ũgĩte mĩtambo-inĩ ya mbere wĩna mĩaka 60. Rĩu nĩ heaga andũ thiri. Thiri number 1 nĩ Jesu. Yes. Tondũ Jesu agwĩkĩraga ngoro theru. Jesu ndarekaga ũgĩe makoro. Makoro nĩ mathũkagia mũndũ mwĩrĩ. Atĩ warumwo nĩ mũndũ gũtũra ũkuĩte ũhoro ũcio. Mwahĩtania na mũndũ ũgũtũra waragia ndeto ciake ũrakarĩte. Na namba 2 nĩ gũkĩrĩa. Na kũrĩa rĩ ti mĩcere na cabaci na kĩ. Kũrĩa no irio ici twarĩaga tene, marigũ, ndũma, manyeni na ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Na ndĩrĩ goro. No gĩmbĩ ũkanyua gacũrũ. Na ngima ĩyo ya ũgĩmbĩ. Kamwanga ũkarĩa ngima ya ũgĩmbĩ. Niĩ ndĩmĩrĩaga mũno. Nĩ njega mũno. No kamwanga ũkarĩa mwanga ũguo na cai. Ũguo tu no gatiga kũrĩa maguta maingĩ. Atĩ ũgũkĩire nĩ sararara ũgĩkĩire. Ũgacoka ũgekĩra gakuo. Nayo namba ũgacoka ũgekĩra gakuo kega ta kau. Oi Ngai wakwa na ti ka goro. Ka 8,000. Ona gatikinyĩtie kũu brother. Gaka rĩu ngũkwĩra atĩa na kĩndũ nĩ kĩndũ 2,000 rĩu ngũkwĩra atĩa. Ti goro ndiĩkĩraga cia goro ndingĩ. Wĩna riri mũno. Tũrĩa tũrĩngĩ o tũrĩa Ngai akũhe tũgatũma tu woneke no ũrĩo mwega. Ndĩrĩu atĩrĩrĩ nĩ mami. No ũkorwo na jacket teno ya 10,000. No ona wĩkĩrĩte ndũrĩ na riri. Nĩguo. Na no ũkorwo na ka jacket ga ciringi 100. 5. No andũ makũrĩgia wagũrire kũ. Kũrĩa Gĩkomba. Nĩ riri. Kana street ni ũgĩthiĩ na njĩra ũguo. Ũguo na riri wa nguo nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ Ngai. Na namba 3 tũtikariganĩrwo. Nĩ kũiga mwĩrĩ waku. Ti kũtwara kwenda gũkũ nĩ ũthire gwĩ Kamau nĩ ũthire kũtieno nĩ ũthire kĩ weneana kwĩheana kũu ti kwega. Ingĩkorwo ndĩ na mũhiki ũngĩ handũ. Ikara zero grazing bwana. Nĩgetha ũikare wega. Kaĩ nyeki yaku ũtaingĩitĩrĩria maĩ. No gũtheka fertilizer kũu na thumu. Twĩrĩki nĩ ndĩrakĩenda gũkĩrĩa materere. Materere rĩ. Tũnjũ nĩ manyeni. Terere ũcio gũkorwo kũu gwaku zero grazing. Na manyeni. Tiga maũndũ maingĩ kũhanyahanya nĩ ũthire. Nĩ ngũkĩendaga ningĩ gatheri ka mũrũgarũgio kana karĩ kũu. Bebe handũ hau. Kakĩrĩ na indo ciothe nake nginya kanyama choma. Kĩndũ atarĩ nginya nyama choma. Tondũ reke ngwĩre Kambũri. Ona ũngiuma thaa ici ũthiĩ ũgethe mpango wa kando. Nĩguo mũndũ aheagwo wendo.
ukuheo no reke ngwire atumia acio angĩigwo hau na waku mahanaine tondu he kirio caragia na kindu kiu gitagwo atiriri taste kiu woni he mutumia waku taste yo no thia ukona na kuo ona athuri mahikagia atumia ingi marũra-ini atumia acio maiko mena maundu mahanaine nginya uthio marora uguo tondu endaga uguo iyo niyo taste yake o taru ni de taste ti everybody aturio ukiri ona ta ingetua kuinga ti uri uko uguo joya ni no one muthuri ni njui Ngai no ahe ukikiheo muthuri Ngai no ahe muthuri muhonoku witigirite Ngai Ngai uri sumbua muthuri urakuhe freedom no riu kwanja wewe mutungatiri wina uhoro thiini waku ona ti horo wa kuhe freedom ni o maundu maria akora ngikathie na mbere tondu kindu kiria gia gwakena ni kuhunjia no agwire ma nake akorwo tukorwo tugithia kibaki horo ucio horo wa Ngai no ti kuga ati anga nduguthie guku kuna ndikwenda ndakora we ungira muthuri akigwira acoke Ngai akuhe githuri kina indo ini tondu urutite wira wa Ngai muno no ngene no riu ndie kana tika mundu no ni o ini no wone tareke tondiriye kaundu kau wega ini apostle no wone muthuri uke unjira riu ndoka guku gwitanira uhiki wonete gathuri gakuru ka miaka 70 ini ukire na 60 kiona githuri kiega gitigiri Ngai kina hinya na indo ciakio ri Unaje tungiruga ati oikire waku ni ngikena we muthuri ucio we hau na no ukorwo wina miaka 65 70 academic apostle Ngai na actually apostle ciana ciake ni ngima no ngora agibatara ciana ingi ndaruta kuona ko ndenda igwe ta igura we na munyaka gathuri na ndingenda mundu wina ciana ciake cia kungia muthikiria wega muno tondu riu ningiti wega ndikwenda we urabatara riri ngwire nigetha wone ndiramenya urabatara o mwanake muthuri toria wi muiritu mutumia muiritu mwanake we hau muthuri wa miaka 60 65 na ni urenda mutumia mwega muhonoku na muhoreri wina wiyathi no ndiwe kwirite advertise nawe kambuni na niguo wone ka wikiritu kanini gatheru de so na we jojo tiwana ni kiafio yeni igire ciana ciakwa ciarĩ raini haha no Ngai no akuhe mundu wa gutirithania nake ukuru bata ni mundu mwitigiri Ngai tucoke twikio hiki mekuo tucoke twikio hiki ini no hurirwo thimu tahawirwo ni mundu haru habari ni ndina gukwa Australia uchagia o Ngai na njikaraga ndiri o wiki ndakiuga ngumenyere hari wiki nyuranyita gutira makania ni kutatiriri Ngai angiuga niguo ri no Ngai angiuga ni ndiu urege ni ndingirega ndakura ucio hiki tondu nduraga moko-ini make ucio hiki ngiwanirira ucio twina wambui miri ahadi ya Bwana ahadi ya Bwana tungiwanirira Ngai arohingia by the way ahadi wa Bwana niwe watumire ngumenye kambuni ni miro watumire tumenyane nake ni mwega muno nyimbo ciake ni iturathimaga ondu ni mwega nginya ngoro muiritu ucio ni mwega tondu ni hakwa ni kairitu to ndakamenyire gakiina kaigano na andu othe ni moire akaina na gatambaya nginya ngoro ya miri ni njega muno ngoro ya miri Ngai arokuhingiria apostle amen tondu muturire turatura guku thi no ri gutiri mundu tangienda kuona wega ona tau ndera muhunjia ungi haria ndamani no ndirahunjia nginya gukua hau niho akandigithiria gakandumia kanua ndige kuhunjia Jesu ni koni ni ri kuona koni ni riu kamburi miaka ĩrĩa ndĩnayo na kũringana na family ikoretwo ciĩkuo ri nona ona tũngĩgeria kũhaka mehia rangi family ici ciĩna thĩna
niguo turahunjirio atiriri ira kanitha-ini he mundu wathire akiandikwo wira kundu ni gitonga fulani agikirwo urikamaga haha warikia gukama ri ukaruga warikia kuruga ri ugathii ukarorere wega ugathondeka riu yathiaga akama akongera iria yoku runyondo agekira kanua wa ng'ombe athi kuruga irio ri ago ni nyama agathugunira mahindi agicokagia mahindi mauko agoro ni urire athi kwara akamba kwagarara mondere na iratu na ndoro no tuge mundu ni amuonaga mumwandiki no uyu ndoe tondu kwina kamera hiri ya kuheo mucara ni gwakirirwo ka riu guku turihanaga kuringana na uria mundu wira wake wikaga atia ta wirorere riu point irari atiriri we wogaga runyondo handu kameiria riothe utware nyumba ugekira ririo kwenda unyue tondu rorio ni mundu wathi kuruga uriragirira riko handu horeke irio ihie uri uria wothe ukwenda wathi kwara mariri uthukagio riri handu wari uriri withambe ukome handu rorio ni mundu riu point irari atiriri kwina families cia runyondo family muthuri wira wake no gukamira ruru mutumia wira wake no gukamira njoku mucicio ndwagaga mbara ndwagaga inegene muthuri no guthugunira irio riko acokagia mahindi macio kundu kuriku na irio ici ni ciao ona ciahia mekuria macitigio handu hariku ndirona atiriri family iria cikuo kuma marika maya maitu ri nie kamburi guthi na thiri mani ndwaru muno apostle na nikio andu marakua urakora ungithie mbirira-ini thaa ici ni miaka 35 mpaka 45 mitharafa ona 50 yes ndamba kumagweta ndamahihinya hau riu tondu nio urakora you are right yes kiria ikuo cia miaka 50 guthi na iguru ni atumia nio marathika okay aciari nio marathika ciana ciao ciana cirathika aciari na aingi ni kuragana maroragana kurathi atia riu kamburi ri tareke nyambe tondu kwi muthikiriria wi haha ta njui nduru regweta sa muthikiriria wa nikio kiigaga tukire tuingirite uhoro-ini ni uria turaigua tukigia hia ni tondu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere nikio tukire tuingirite oro uguo tondu aingi anyu ni manjui na ni moi kamburi muno na hakwa maritwa makwa njitagwo Apostle Esther Kamau rungataga na makanitha ma Redeemed na ndanoiga haha ringi na ni ngoragwo na ministry itagwo Awa agikuyu mamitaga Awa ni atumia Kenya na East Africa na ni mathia nginya kuu diaspora na yugaga Arise Woman of Africa yes this is your time yes arahuka we mutumia uyu wa Africa wa mundu muiru mani mahinda maku tene tutioi ati ni turi na role twagirirwo gukorwo tugithaka thiini wa nyumba kana thiini wa family thiini wa bururi thiini wa matura maitu tuikaraga oro uguo twiteanitio na kuu no Ngai agiturehera uhoro ucio wa kumenya ithui ni turi na role nene muno twagirirwo guthaka twinyihitie ta atumia aria tene a Sara a Hana twinyihitie uguo na atumia ingi a Bible nio ndagweta kana atumia aria makoretwo me thutha witu a maitu a shushu no riu tukorwo twina slight kaundu kangi tuwi gukirao uria moi
tondu kira giatumite Africa tureriganire ni tondu wa atumia gukomoro uguo guikara uguo no riu ni twathire thukuru ona ithue tugituika matagitari tugituika politicians tugituika ahunjia tugituika andu a kumenya kurugaga tuirio tungi to mikimo tondu he muiritu ukoragwo handu ugaga irio to mukimo irio ni kuri irio cia mithemba mingi cingiturehera ugima wa mwiri maundu ta macio na njuge hakwa andu ngwenda gutambura ni ngwenda gutambura andu a Nyandarua ne hindi ndirari kuo Friday ni ndari kuo guthika kazini yakwa na ni ndageire na kamweke ga kwaria na ni ndonire andu acio mamukira miario ya atumia na ni ngwenda kumacokeria ngatho ndimatambure na ndimere pole sana tondu ni morirwo ni mundu wa bata muno na mundu ucio ni kuragwo ragirwo Kamburi mwanake wina miaka 51 tono mwanake etirwo athii akarore wira wake airitu ake makimwiroka ni guthuku rucini akira mutumia wake ni ndiroka mutumia akimuria ndwambe ukirume kanyamu ni nguka kioya ngari ndacokire na andu acio ni mamuragire no horo wa kienyeji muno tondu mamuhurie na cuma mutwe makimuraga na ni ngutambura nginya governor wa Nyandarua ni okite na county na deputy governor na deputy governor wa Laikipia tondu Laikipia ni kwarutaga wira county ya Laikipia autana government kwari na a lot of government officials na niguo kite andu aingi muno njuge ni pole muno na njuge ni pole nginya kuri ciana citu iria ciatigirwo my cousins na njuge pole sana kwi mutumia ucio Mrs Karanja ucio watigirwo hinya muturire no uguthie na mbere na ni ndaugire na ni ngucokera atumia mena ruo ruingi muno tondu arume itu ni moragitwo muno na arume no maroraga arume ari angi ugakirigwo niki kirathie na mbere Kamburi no ngikona bururi Kamburi arume magikua kana makiuragwo to turi ingi muno andigwa thaici we are so many na ungikona kiundu ta kiu ugakimenya bururi wina mehia ona ne waganu ti mehia bururi wina mehia na atumia ni magite guthaka roli yao ya mahoya na egatuma atumia he andu mathiete magatuma arume makue ngoro muturire-ini na hari undu horo wokoroku ati we kaba urage ucio ungi umutunye tari acio na gutire kindu mamutunyire Kamburi something ni undu wari planned yes tondu guthitwo Shumari I think it was something planned yes and the guy was very popular there ni mundu wari wendetwo ni imagine andu mokite makiria ya ngirigiri ni maharirire muno na plan ire abangitwo ya gicagi andu mokite makiria ya ngirigiri mundu wari mwe na mathiko mauma plan iru andu 700 uhoro ucio wina kieha no uhoro ucio no urakirumirirwo ni urarumirirwo na wina kieha muno na ni njui andu acio marutire wira ucio kana ni gutumwo watumitwo ni wekire uru muno no menye wa gukuthi urihagirwo ndwambataga no he na dawa imwe ingikuhe wirire honoke Jesu akuhonokie tondu he muthuri gwitu wetagwo 16 ndigetagwo 16 oragite andu 16 haya riu ahanaga muguruki ni ukuguruka thakame tondu thakame yo niwe irarira iramuririra matu ikamuririra muthenya kinya akoragwo na giko tondu nginya riu ngoma ni cimwikirire kanwa-ini 16 nicio cimumburaga riu nicio ciaragia tondu oragite andu 16 na 6
ngoro yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagĩa thayũ thiĩ ũkarute wĩra ũngĩ tiga kũruta wĩra wa gũthiaga kũraga andũ ũrĩhwo mbeca ici nacio kambũri nĩ ngiri 20 kana igana ĩno ĩ kambũri andũ arĩa ũiguaga manatonga ta njenga wa Karume mambĩrĩirie na kũrĩithia ũkandĩkwo kũrĩithia mbũri bottom up ĩno ĩretwo bottom up nĩ kuga umĩte ũraima thĩ kwendia thuti wambatĩte na ndũnaiya kĩndũ kĩa mũndũ ndũnoraga mũndũ na Ngai nĩ egũkwambata tondũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩ nĩ niĩ ĩti niĩ nĩ Ngai ũroiga ndutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ngamwambatia na igũrũ akarĩanĩra na thamaki very true atekũrĩa kĩndũ kĩene ategwĩka ukarabati wa mũthemba ona ũrĩkũ no igũkorire ta Wacũ ng'ombe cia mũkorire mũgũnda Wacũ arĩ mũgũnda na arĩ mũgũnda busy akĩrĩma very busy yeah in fact rĩngĩ ona gũtĩiraga nĩ thumu athiĩte gũtwara mũgũnda etereire mbura ona rĩngĩ nĩgetha akahanda kana gũcimbũria kũu nĩkuo ciakorire Wacũ mũgũnda no itiakorire Wacũ nyũmba atĩ ũtindage hau nyũmba ũkĩplan ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũkuona mapesa maingĩ fanya kazi yes na uyu reke ngwĩkĩre high fanya kazi ruta wĩra Ngai arathimaga wĩra wa moko makambũri wĩra wa moko igua kũrĩra ti wa meciria ti wa meci ona meciria no mega tondũ no megũtũma ũrute wĩra yes no ndũngĩciria wage kũruta wĩra tondũ rĩu he maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles ciĩtagwo atĩa maũndũ ma matukũ ma tene atĩ nĩ kwarĩ ariũ metagwo a Isakaru yes ariũ aya a Isakaru rĩ nĩ mahotaga kũmenya mahinda na mathaa ona ũhoro wa kũgĩa indo nĩ wendaga mũndũ ũreciria maya nĩ mahinda marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa maya nĩ mahinda ma heho njagĩrĩirwo nĩ kũgũra tũbuti nyenderie andũ matige kũigua heho ũkona mbeca na nĩ kũrĩ andũ magĩkombithagia mbeca thikũ ici nĩ maratangathwo nginya TV-inĩ nĩ tũramaigua magakombithia mbeca na mũndũ nĩ anjagia niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu wathĩnire mũno na nĩ atigirwo nĩ mũthuri tondũ mũthuri aimire nyũmba agĩthiĩ agũtigĩra ciana ici tũkenge tũhatha akoima nyũmba agathiĩ mũthuri mũgĩ ti mũgĩ athuri mwena mĩtugo mĩũru mũno athuri tamaga athuri nĩo marora rĩu andũ airĩtu mũthuri mũgĩ ũcio athuri thikũ icio na nĩo maraiga atĩrĩ nĩ ũkũhikĩra na ndĩna ciana igĩrĩ onire ndigũkwĩra hani egwĩkua atĩa niĩ githĩ maũndũ ti kwarĩrio ahũragwo no ũkorwo nĩ ahũragwo ũrahũrwo atĩa wĩ mũthuri nĩ mahũragwo okorwo ndathuranagia maũndũ wega kana kũhũrwo rĩu akiuma ũguo mũirĩtu ũcio athiaga taũni aga mawĩra agathiĩ gwa cioro-inĩ atuĩra athambie cioro agathambia cioro na nĩ athire ũguo arĩkia gũthambia cioro tũbeca tũrĩa ona agatũmĩra mũirĩtu wa wĩra finally nĩ andĩkirwo wĩra kwa mũhĩndĩ na ambĩrĩirio na mũcara wa 80,000 Ngai no akũrute rũkũngũ-inĩ akwambatĩrie na igũrũ ũrĩanĩre na thamaki ona andũ aingĩ twanaigua nginya Sabina Chege na Sabina wĩtĩkĩre ngũgwete she was a housemaid ona nĩ augaga arĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ ũĩ mawĩra marĩa marutagwo nĩ airĩtu a wĩra no maũndũ macio matiagiririe ambate ona ngirĩndi ciaku ciothe mũndũ athiaga ũkaingĩra nacio ũkaruta wĩra na hau noho Ngai athondekaga njĩra Bible yugaga atĩ Ngai athondekaga njĩra harĩa haroneka ta hatarĩ na njĩra na hakagĩa njĩra rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ kambũri family nĩ ndwaru ũguo rĩu ndacoka haku mũno kwĩna mũrimũ family na mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa family kwĩna andũ aingĩ mũno mũno mekĩte counseling cia theory na andũ nĩ marathiĩ kũrĩo na ndiĩ ndĩrona gũkĩonwo koguo kaba mũndũ wĩna theory na experience nĩ agereire utarĩ weka mbũri nĩ ũgereire ndiaragia
niĩ nĩ ngereire rĩu ona ngĩaria ũhoro ũraria ũhoro ũgereire na ũgatobora Ngai agagũhotithia ũgatobora rĩu nĩ ũramenya na ũũgĩ wa Ngai ũkahota ku-analyze maũndũ season ũkamenya ũrĩa kũhana tondũ maũndũ mau ma kũũraga na ũkona mũtumia nĩ oraga mũthuri nĩ oraga mũtumia yani nginya wĩ kwa mũthuri guo kana wĩ kwa mũkaguo wĩna guoya yani uko na thayũ wauma ndũrĩ na freedom atĩ ndũngĩkoma ũrakoma wahetwo nĩ toro ũkona mũkaguo ũtangĩũka na maĩ mahiũ kana kahiũ agwĩke ũguo nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ na mbere ũguo na niĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai kambũri nĩgetha ahonie mĩciĩ tondũ ona aya maroragana tondũ arũme nĩ aingĩ mũno tũraigua atĩ anga mararogotwo rũĩ na gũkũ rũgũrũ ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga matwarwo njũĩ icio kana ithiaga ũguo ithererete ndũngĩmenya ũkona nĩ atwarwo tarĩu he kamwana karoragirwo mũthenya ũngĩ atĩ tondũ nĩ arega na laptop na thimũ agathecwo kahiũ ka ngoro ũcio ara make sure atheca ngoro ũndũ atĩ mwanake ũcio nĩ ahonire na arĩkorwo wa mũtheca ndangĩona ngoro ara make sure atĩ gũtingĩũka ũndũ akahona gũtingĩũka ũndũ akahona ko tangĩmũtheca handũ hangĩ okorwo nĩ ũrakĩenda gũthecana ũmũthece haha ima ndiĩ kana nduthi nĩ wĩra ciagĩte kani na kambũri ũhoro ũyũ wa kwaga ũgatũma andũ mamenane nginya ũkenda nginya kũraga ũrĩa ũngĩ katũtangĩcoka harĩa he maandĩko marĩa moigaga ũteithio witũ kuma naku na wĩiru kwacha wĩiru nĩ ũranina andũ mũno wĩiru ũcio ti ngoma karĩ ũngĩ githĩ ti ithe wa wĩiru na mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ wĩiru nĩ ũkahĩa tondũ ndũrĩ tha na nduohanagĩra mahĩtia wĩiru ũyũ umĩte kũ shaitani ũyũ aimire kũ ũgakora mũgĩkũyũ aroraga mũgĩkũyũ mwenzake nĩ tondũ rĩrĩa andũ makuhia makũringa cuma ya mũtwe kana makũheneria magwĩtarĩ ima ũcio ti wĩiru mũru mũno rĩu ona kambũri mũndũ ũgĩtwo handũ ũramba kũhoya niĩ kwanza mũthenya ũcio ndori haiya ũretwo kĩa wega ndũgũcokera bamĩrĩ yaku nĩ wathira nĩ tũcokei tondũ niĩ ndirĩ na mbara kambũri no niĩ nĩ ngũria andũ aitũ tũcokerere Mwathani Jesũ hau noho nĩ ndĩraigua gũkĩrwo anga mũgĩkũyũ acoke mũkaro na mũkaro ũcio ndirona ũgĩtũteithia nĩ watũteithia nĩma apostle nĩ gũtuĩkaga tũcoke mũkaro no tũrĩa ũngĩkora mũndũ nĩ arora ũramwĩra ĩyo tiyo njĩra gererĩkũ ũguo ndingĩaga gũcoka ndĩrerwo njoke tondũ nĩ njũrĩte no mũndũ ũranjĩra njoke rĩ ndĩrĩ na ũru arenda ndikagwe no niĩ nderwo njoke ngarega ũhoro ũkoniĩ ikuũ kana kũũragana rĩ tarĩu ona ingĩkũũraga rĩ nĩ baida ĩrĩkũ ngũthiĩ na niĩ ngũtũra njũrũraga tondũ mũũragani ndakoragwo akĩmenya consequences akoragwo akĩmenya thutha wa gũkuo aya mamũgũtha cuma ndakuĩra ndagĩka ya mũico ithuĩ tu ũrauga atĩ ĩtaga 16 nĩ tondũ wa andũ arĩa anoraga 16 tondũ maũndũ macio nĩ makũheagĩrĩra matũ-inĩ maku na ndirona ũrĩa ingĩkorwo tũraikara nawe nyũmba we nĩwe ni trustĩte nĩwe nyina wa ciana ciakwa ũnjiarire baba na mami ngagũciarĩra baba wanyu na mami wanyu no atĩ twĩ nawe nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoragwo ndĩna mahinda na ngaga thayũ tondũ ciugo no ihinge nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera ũnjĩre atĩrĩrĩ where are we heading to or where did the rain start beating us yes
ni hakwa rĩ to nĩ kwaranĩria tũraranĩria rĩ maũndũ mothe marĩa mekĩkaga mũhuro wa riũa makoragwo manjĩtie roho, makoragwo manjĩtie thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho, na maũndũ marĩa me roho-inĩ nĩmo mokaga gũkũ thĩ, na ciugo cia kanua ka mũndũ nĩ irĩ hinya mũno, na ciugo rĩrĩa waria ciugo ciambaga igathiĩ in the spiritual realm, bũrũri-inĩ wa kĩroho. Ciugo icio nĩ irĩcoka cicoke especially ingĩkorwo ciarĩtio nĩ mũndũ wĩna mamlaka. Na nĩkĩo wonaga we ta mwana waku njogu, mwana ũcio nginya akũra roho wa njogu nĩguo mũingĩraga, akorwo ahana njogu. Rĩu ngona roho wa mbũri, rĩu kĩrĩa gĩtagwo ka mbũri, rĩu we ndũgĩtherithĩtie rĩtwa rĩaku na mbũri ndĩkĩrĩ njũru, ũru nĩ thenge. Ona niĩ rĩakwa ti ũrĩa rĩna kũrĩa rĩrĩ. Rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Ndĩrĩtobokagia thakame-inĩ ya Jesũ o mũthenya. Rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩakwa rĩa mũciĩ njĩtagwo Nyarũirũ. Nyarũirũ? Rũirũ? Rĩu ndĩĩtaga Nyarweru, nĩ ndagarũrire hau. No ona Nyarũirũ rĩtakĩrĩ rĩũru, gũkĩrĩ na andũ airũ. Nĩguo ĩ. Nĩ maũndũ mairũ? Mau mairũ. Mũndũ mũirũ ndirĩ na thĩna. Tondũ mũndũ mũirũ nĩwe the best. Niĩ ndiendete andũ erũ in this world. Ona mũtumia wakwa hana jacket ĩyo. Hallelujah. Gũtiga nĩ kwĩhakania ũgakoraga kuma haha nginya haha nĩ mwerũ, kuma haha nginya haha nĩ mũirũ. Kuma haha ũkarigwo mũndũ nĩ mwerũ haha, no haha thũng'wa-inĩ rĩ kana gũkũ nĩ wa black and white. Ti kwenda nĩ maguta marĩa mekuo wĩkoraga wahakarĩ. Ona imagine mũndũ wĩtagwo thenge, mũndũ wĩtagwo thenge rĩu behave ta thenge gũtinda ũguo gĩthiĩ na ndahetwo gathenge, ndahetwo gathenge nĩ maibadha wĩho mũkũrũ gwitũ nĩ na kũrĩa Njoro Kĩhingo, nĩ maibadha maikaraga na kũu Ndebũ. Rĩu nĩ anyendete mũno tondũ niĩ nĩ ndarĩithe guka ũrĩa wa atumia atatũ ka mbũri aikĩhe gathenge kanini tondũ tikariganĩrwo. Gathenge kau rĩ kauka kandi na wiki ĩmwe rĩ ndakora tũtiakomaga. Kamũngĩkoma mũthenya ũmwe kanirie mami akiuga auga ũtukũ nawe no mũkareheire ati gũkarehera ndakũra mami uga gũgakĩa ndona ngiũkĩra ũguo rũcinĩ anjĩrire thiũĩte ng'ania kathĩnjwo kendio kehere hau tondũ mĩtugo ĩrĩa kareka kenyewe mĩtugo ĩrĩa kareka kenyewe rĩu nĩwona wĩtĩtwo thenge. Na nĩ kũrĩ andũ metagwo ũguo, ona nĩ kũrĩ andũ metagwo mbogo. Ona he mũthuri mũrata wakwa rugaga wĩtagwo mbogo wa ngima. Na githĩ mbogo ti mũkari mũno, ũngĩmũthiĩ raini njũru nĩ mũkũrwa na hinya. Kũrĩ andũ metagwo ta rĩu niĩ njũĩ mũthuri wĩtagwo Gĩtoro. Wĩra wake nĩ kũrĩma. Gĩtoro rĩu hana ndoro nginya akiri ciake no ndoro. Anyway, marĩtwa nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩ hinya na no kũgerera tũkũgeragĩra atĩ maũndũ marĩa andũ maragia, the power of the tongue, hinya wa rũrĩmĩ, maũndũ macio nĩ macokaga magakora andũ na magatokoyaniagia maũndũ-inĩ macio. Na nĩkĩo Jesũ okire, maandĩko moigaga o kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩu no kĩo gĩatuĩkire mũndũ na no kĩo theri. The beginning there was the word, the word was God, the word was with God and the word was God and the word was light. Nĩ Johana. Nĩ Johana ĩmwe. Kiugo kĩu na kiugo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Bible. Na kambũri nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Kiugo kĩu. Niĩ na ndĩgĩtaga nĩkĩo kĩigaga kiugo kĩu.
na nikio kihandaga na nikio kiringuragia. Very true. Yes. Na nikio kiambatagia na gaciara maciaro. Very true. Tondu kihinya muno muno kiugo kii. Na hindi iria, allow me just gucoka thutha hanini. Hindi iria mumissionary okire guku kwa andu airu akianjia kwaria uhoro wa kiugo giki kia Jesu, hindi iyo noguo kwagiire utheri. Niguo kwagiire utheri na niguo twekorire tukihumba nguo, niguo twakorire tukigia na indo ta mafactory, niguo twekorire tugitwara ngari. Yes, maendeleo. Tugikora ni tondu ni maturehera Jesu ucio tutamui. No na kiugo kia Ngai kiuga ati Jesu riria alandire oima kirima-ini kugerio, riria ageririo thikũ cigana ni mucukani 40 aima athire agikora ariũ a Zebedi kundu kwahanaga mamicimici ma nduma, gugituĩka atiriri niguo kotheri munene muno. Ati hũgũrũ-inĩ cia Jordan kwa ariũ a Zebedi ni kuonekana ũtheri munene muno muno muno. Na nigetha kiugo kiu gicambacwo ri athire akimeta aria mategaga thamaki. Toni ũyũ acio mategaga thamaki ni meguthie kuhunjaniria ũhoro ũcio kundu kuingi. Akimera ũkai ũtheri ũkiara kundu kuu. Warari ari othe mari arwaru makiona. Ngaria mohetwo ni daimono makiohoro cia mĩthemba mĩingĩ. Jesu wĩra ũrĩa arutire andũ makĩhona. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrehaga. Tarĩu ũngĩcoka na hau thutha hĩndĩ ya Margaret Wangari, rĩrĩa mokĩraga ugacoka ũkona nĩguo kĩra andũ ta Wairimu Nelson. Yes. Ndari ũhoro wa Kenya. Yes. Ugacoka nĩwona nĩguo kĩra andũ ta Pius Mũirũ. Yes. Na arĩa angĩ a Bishop Kitonga. Yes. Kanitha ikiarama tondu Bishop Kitonga ni wĩra wa kanitha. Makanitha ukona makanitha ni magia no theri andu ni moka kanitha. Kanitha ni weyoya naguo bũrũri ũgakiraki thayu ndũngĩigua njũragano. No ũmũthĩ ũyũ hena kĩndũ gĩthiĩte na mbere na ndĩngwaria ũhoro wa gũkũ gwitũ tondu wa maũndũ ma kuga ati andu macoke mukaro. Na mukaro uyu ri ni wa guthĩnja mbũri mugumo-ini kuria twaimi watucokia kuria twaimire. Ni faida ĩrĩkũ twari nayo hĩndĩ ĩyo? Ni twakĩrĩaga ikwa, ni twarĩaga ngwacĩ, andu ni maruithagio nginya irĩtu ni makĩruithagio. No ni faida ĩrĩkũ twari nayo? Na rĩrĩa kiugo gĩokire nikĩo gĩatũreheire ũtheri. Niĩ nani ndĩrakiuga ũũ niĩ ndĩ Kambũri niĩ Esther ndauga atĩrĩrĩ tũcoke rũĩ mũkaro gĩkristo, tũcokie Jesu makanitha-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, tũtuĩke typical Christians. Yes. Tũcoke kũrĩa tũrĩte. Ahunjia cokai, tigai kũmerchandise kana kũhũra biacara kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ gĩtiendagio na mbeca. Jesu atũhete tũhũ nĩgetha mathĩna maya twĩnamo mathire. Tondũ rĩrĩ my brother Jeremia augaga atĩ meha atumia acio ogĩ. Yes. Mathiĩ kĩgongona-inĩ makarĩrĩre Ngai na moya airĩtu ao mamarute gwĩka atĩa? Kũrĩrĩra Ngai. Rĩu ũracũthĩrĩria ũkona atumia matirathiĩ kũrĩrĩra Ngai na matiraruta airĩtu ao kũrĩrĩra Ngai. Ũgakora airĩtu rĩu nĩ independent. Nĩ matonyirwo nĩ roho wa ũremi. Aingĩra gwake nyũmba rĩ tondũ nĩ agĩhika rĩ, will you marry me? Yes. Na thikũ ici yes ĩkoragwo ĩ ndagĩka ona gũtirĩ gweterera. Ĩkoragwo ho. Yes.
nĩ ũkũhikia nĩ taretereire ũrio kana nĩ ũkũhi rĩrĩa aingĩra nyũmba ĩyo rĩ agakora maũndũ marĩa areciragia timo ndanamba gwĩtĩkĩra kũharĩrĩrio nĩ atumia acio akũrakũrũ tarĩu he mũtumia Mũtanzania wanjĩra atĩ kwao mbere o hike wamba gũgaikario thĩ nĩ atumia akũrũ kabundithio maũndũ mo marĩa makoragwo nyũmba maũndũ mothe nĩ kuga atĩa kairĩtu gakorire mũtumia ũngĩ akĩmwĩra niĩ kũu ndikwenda akiurio githĩ ndwahikire mimi sitaki ndikũrara kũu ũmũthĩ nĩkĩ angoraga ngĩruga akanjoya na akaũria gas aba ũkĩ na gũkũ kana gũkũ rĩu nako nĩ kanogi maũndũ macio mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa coka ũkuona ithuĩ ona watuona rĩ nĩguo tũtũraga nĩguo tũroragio hamwe ta karagita nĩguo tũtũraga na nĩ tũrĩ okuo nĩ tũiguaga nĩ twamenyerire gaka kahũgĩtio na gagĩcoka rĩu nginya gagĩgĩkindĩria ũkerirwo thiĩ nginya gakagĩa mbogoro thiĩ ũkindĩrie tondũ no wereire kũ no gagĩthiĩ gatiamenyaga nĩkĩ gũthiaga atĩa gagĩtonya kũhika rĩ gatiamenyaga mũndũ nĩ akũmagwo uramba ũgakomwo ningĩ ũgacoka ũkerwo ũkana gũkũ yes gatiamenyaga atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrugĩra mũthuri wake wega geciragia no boyfriend ũrĩa matũraga happy ndamenyaga atĩ nĩ arĩkoragwo rĩmwe matarĩ na boyfriend ĩno yake wiki eciragia maũndũ mangĩ eciragia ahikĩra mwanake mwenzake tondũ makĩrĩ Daystar University hamwe ũcio ti mwanake mwenzako ũcio nĩ mũthuri guo no ũcio nĩ mũtwe waku niwe mũtongoria wa nyũmba ĩyo aingĩra nyũmba wagĩrĩirwo mũserve na the best plates kĩrĩa thani ĩrĩa njega ũmũserve tora serve guest yũkire gũcera kũu no ti agĩkinya ũkamwĩra iga iratũ hau niwe wagĩrĩirwo kũmwĩra ige harĩa agĩrĩire kũiga iratũ mũthuri ũcio is a king in the house nawe mwanake ũturiti mũtumia waku ta queen in the house atĩa ũmwonie wendo ndĩrakwĩra ũngĩonia thaa cigana kiugo peke yake atumia mendaga gwĩtwo darling nĩkĩ just like that bible yugaga atĩa wetiga ũguo roiga ũguo yugaga we athuria mũthuri ũyũ endaga mũtumia waku ta ũrĩa Kristo endete kanitha nĩ ha Kristo etana darling na Jesu rĩu nĩwamenya rĩu Jesu nĩ kanitha ti mũndũ individual Danieli mwĩte tu reke ngwĩre atumia mendaga kwendwo ũngĩenda mũtumia ũcio waku nama egũthambia magũrũ egwĩkĩra everything kana thambie egwĩkĩra na nĩkĩo reke ngwĩre na nĩ nguga na nĩ nguga nĩkĩo mũrona airĩtu magĩthiĩ na gũkũ rũgũrũ karia-inĩ tondũ kũuma maica nĩ ona onokorwo wĩ mũnogu caragia nginya mahinda tu mũtware outing tina ciana mũnyue rĩ hapo umemaliza mami matwaragwo thaa cigana mami wanyu na mami witũ rĩu rĩarĩ ihinda rĩao mami wanyu ndathiĩte thukuru na baba wanyu probably kana nĩ athiĩte whatever tondũ kũrĩ andũ magĩthomete tene mũno na misheni thaici nĩ ũkũrera kana nĩ out no rĩu wona out ti every day mũrathiĩ kwaria maũndũ specific tiũkage akũria mbeca tũgũre kĩna ũkamwĩra ndirĩ na mbia korwo nĩ ũramũikarĩtie thĩ ũkamwĩra thaa ici kũhana nĩ ndĩroire rũni nake agagĩkwĩra niĩ na niĩ rĩ iria ngoretwo ngĩthũkũma nĩ ici ndamũtarĩri nĩkĩ kare mami nĩ wagĩrĩirwo kũmũtarĩria kambũri
tondu ucio niwe ngoro yaku ni horo wa mami riu atire mami ngoro yako na ndina yakwa ngoro ĩyo yanyitithanirio na yaku ũguo ĩna ndunda hivi ĩndĩ ũtamũikĩtie wamwĩciragia wokĩra ũgaikara thĩ ikaraga ũkatiga gwĩtiga kambũri ndakomaga biũ korwo ndwarĩ na bata nake ndũngĩatindaga ũkĩmũrĩra thimũ ĩndĩ itũ nĩ marũa tiga ũguo twamandĩkaga kũrĩ mwendwa wa mathoma ine ũkamaiga ũguo ũgakoma namo ũgacoka ũgacora ihũa rĩa wendo hau na ngoro tiga atĩ angoro nĩ ngũhĩtĩirie ngaritheca na itimu one haha kamũthii ngĩkĩra na karangi gatune tĩ ngoro yake nĩ ĩreka atĩ arabu na he kaũndũ gathiaga na mbere kambũri ũhoro wa kũhika na kũhikania ti kũroterwo tondũ nyonaga kũrinũ tarĩ kũroterwo ithuĩ tũrĩa kũroterwo ithuĩ tũrĩa kũroterwo kĩroto kĩu gĩkorwo gĩtirĩ kĩama he kĩndũ gĩtagwo wendo wa ma wendo ona ũtarĩ mũhonoku mũndũ ũrĩa ũiguaga na kũu thĩiniĩ wendo he mũndũ ũiguaga wendo na kũu wendo ũcio umaga na kũu thĩiniĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mwendete rĩu ũrakora airĩtu a thikũ ici atĩ ndingĩmwenda atakĩrĩ na mbeca ona okorwo ndarĩ na mbeca wendo ũcio nĩguo gũkirie mbia nĩ mũkũgĩa mbeca tiga kũmena mũndũ ũgũtũra hau ũtarĩ mũthuri hau nawe ũtũre hau ũguo atĩ ũrenda mũirĩtu ũhana na kĩ nĩ wega rĩmwe kũroraga wendo ũcio ũkathĩkagĩra wendo ũcio wana kũu thĩiniĩ waku wendo ũcio ona no ũkorwo ũkĩenda housemaid no ndikoragwo na thĩna na maid no rĩu niĩ ndigagwo atumia mendaga atĩa na njĩra ĩno we nĩwandĩka mũirĩtu wa wĩra nĩguo nĩwamũrehe hau rĩu twarie rĩu logically hihi twarie rĩu ta aciari kana ta andũ agima we umaga nja ũgathiĩ wĩra ũcokaga hwaĩ-inĩ niĩ wĩra wakwa nyumaga to nginya nyume nyũmba tene na rĩngĩ ona to nginya nyume wandigĩra mũirĩtu wa wĩra hau werĩ differences iria twĩ nacio nawe nyũmba rĩ ona ndũrĩ na shughuli nani ũrauma ũthiĩte kĩmĩri kĩrĩa wandĩka haha rĩ nĩ kĩnyanya kĩho madiamba ona gĩthaka gũgũkĩra na ndũkariganĩrwo mũndũrũme ũyũ watiga haha nyũmba nĩ arũme arĩa manyitaga mbũri ng'ombe ngũkũ na nĩwamenya ũrĩa ge kanini gakũkũ kwanja kwĩgĩma gakũkũ nowe gũtigĩrĩra nĩ a complete mission na ngui tũkĩnyitaga ngui nĩ inyuĩ mũnyitagwo nĩcio reke tũthiĩ o kahora inyuĩ nĩ inyuĩ mũthuri wekaga atĩ na ngui mbere ya mũtumia arigirwo nĩkĩĩ mũthuri wakwa na nĩguo akinyire tene akorire mbici na ngui ũcio nake nĩ atũconorithirie mũno tondũ ithuĩ tũtinyitaga ngui arũme arĩa nyamũ iria twananyita nĩ mbũri na ng'ombe ona ngui ndiatigĩte tũkĩnyita ngui ũgĩmatetera we nĩwe tabia mbaya ndiatigĩte tũkĩnyita ngui mũnyitaga biũ twanyitaga mbũri na ng'ombe ũgakoraga njethire gacituru ndathiĩ njoku igũrũ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa guka wa Inoro rĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ithi ndũĩ mũthuri warĩaga ng'ombe nĩguo ugaga mũtumia arigagwo nĩkĩ oka aranunga ng'ombe no hĩndĩ ĩmwe nĩokire nĩarigagwo nĩ kũruta cati akĩhũthĩra ng'ombe kĩmwĩrĩ rĩ akĩhakwo maiha oragio nĩ mũtumia wake nĩkĩ mũndũ wakwa mai ma ng'ombe ndũgũkĩaga ndeto cia kuga na nowe mũrori wa mahiũ maya no hĩndĩ ĩmwe agĩkorirwo igũrũ rĩa ng'ombe nĩ mũtumia eneanĩte na mũtumia nĩonire mwĩneanĩre na mũthuri ũyũ eneana he ng'ombe tiguo eneanaga he mũtumia ũrĩkũ atĩ rĩu mũtumia ũcio nĩagire kĩeha mũno
na kiu nĩ kĩrumi kwĩ tondu Ngai akorire anyuaga iria rĩa mũiru wake eni eni woi Jesu reke ndĩkie rĩu rĩ we wanyandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra na wariganĩrwo no ithuĩ tũnyitaga mbũri na ng'ombe na ngũkũ kuma hau rĩ twĩna differences nawe na nĩ wathiĩ mweri wa mbere mweri wa kerĩ ũgakoraga mũirĩtu ũcio nĩwe ũrakũng'athĩria nĩ twendanire na mahĩtia nĩ makwa niĩ mũthuri kana nĩ maku mũtumia reke njuge mũtumia no akorwo na mahĩtia angĩkorwo nĩ oragio nĩ mũthuri wa Ngai mũthuri akarega angĩkorwo mũthuri nĩ oragia mũtumia akarega rĩ mutumia niwe wina mahitia ona mutumia ndaregaga angikorwo muthuri reke nyamba njeririe mutumia ona mutumia ndaregaga ona tutue mutumia ucio ndai na thina na ni athikagira muthuri wake twarie mabiu tuconore ngoma no ni arehe meidi na ndirenda urikane mundurume uyu nu na mutumia uyu ni mwathiki ona ndai na thina ona reke njeririe atumia for the first time ariama mutumia uyu ndai na thina ni kuona aroni atiriri tondu wira wakwa ni urangumira na muthe wira wake ni uramugumira ri na ici ni ciana ri reke njethe muiritu wa wira ri oke haha nigetha tuteithanie nake no uria wothe muthuri uyu endaga ri mutumia uyu ni amuhingagiria kabisa no ni ndirenda uririkane mundurume uyu nu mutumia ni athie ona atiga hingiria murume na ni athi arume ndu ni enda njeru turikara kanyumba kamwe ga 2 bedroom kana ga 3 bedroom mwiritu ena ka bedroom gake ni ndirona uria arauma bafu no urandehera tu irio haha mana ni ekirire gakuo no we ni uthire ona uhingiirie ni ndita mundurume nyonona tari kinyarire ku guoya ohoro cio ri ti muhuthu tondu mundurume ndenda kuona njaga ya mutumia ni atuikaga tempted aingi ono ti othe ona ti njaga tuonaga shape tu na ukungi ni nguyaririria nyone njaga gucokia rui mukaro ni u gucokia rui mukaro kana gucoka mwathani kiugo giake kiugaga ati cokai macamaniri-inĩ ma bara magomano-inĩ ma bara mwethe njĩra ĩrĩa ya ma na ngoro cianyu nĩ ikũgĩa na kĩhurũko kĩa ngoro gũcoka magomanĩrio-inĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo chill na kwaranĩria tondũ rĩu ningĩ ingĩtuĩka niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndandĩka mwanake wa kũroraga ciana citũ tũrĩkora komete na tũirĩtu that given nona we nĩ ũkũgĩa bia wone ta ngũgĩa na ũrata na mũndũ mwanake ũrĩkũ rĩu ithuĩ tũrĩ atumia tuonaga mũndũ ũrĩa mwega tũngĩtigĩra ciana ici tondũ ciana ici rĩ tũtirĩgĩtiga ci wiki nyũmba na rĩu niĩ ndĩ na wĩra na mũthuri wakwa wĩna wĩra tondũ kaingĩ athuri acio maga kuma muciĩ tene rĩngĩ nĩ biacara arutaga rĩngĩ arutaga wĩra wake tu wa kwĩyandĩka koguo rĩngĩ wĩra ũcio ndũrabatarania gũthiĩ tene na no njarĩrĩrie mũirĩtu ũyũ wa wĩra apostle nĩguo ũkorwo na mũirĩtu wa wĩra ndarĩ na icio ona ndarĩ na rũu nĩ ũranyita ona ũkoraga angĩ nĩ kũrĩpwo marĩpirwo ona angĩ macomplainaga by the way nginya makera mũtumia mwene mũthuri yes no nĩ gũkora angĩ rĩ mathĩna marĩa cemanĩtie namo ona akĩrwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ arakena aheo mbia nĩ aheo mbia we nawe wacoka wandehera mũirĩtu hau ndiũ kana nĩ ũĩ nginya ona kũrĩa andũ marehaga sister ciao kũu ukaigua cases ni kahigoretwo na cases cigana ati haha ati my sister ni andunyire muthuri niguo no ndu urareha mwari wa nyukwo giciria ndangika ati tiga mwaro wa nyukwa ka tukoretwo na cases cigana haha ati mami ni andunyire muthuri nginya mami this is very serious ndirakora maundu maria mekuo no ugakoraga reasoning ya nyinyu atumia is very low tondu gukora mundu urauga ati haha ari ndatuika atia you have to control yourself ni muthuri wakwa
muthuri wakwa ni uri ndimui ndangikoma na meidi ni muthuri wakwa ndakora atiriri nona mundurume agio ni gwika atia mutumia uyu weri mundurume ona no haria atangikinyira we mwenyewe kiratu no ehuthire we tekira kiratu kamari oruatia na wandu aya tekira kiratu kia mundurume no tamuthikiria haha no tiothe nie muthuri wakwa ni ari wa gwichill kindamunyita ona ndirarega ni muthuri onawe ni kwa sababu nginyita athuri ni maikare mari ogi ni matigeta mitugo miuru uka self control horera ndigikara ndi muge na mwiritu wa nyumba hau twi hario mwiritu wa wira kana tukiandikagia soso no umenye no acuru nio maratigia no umenye atiriri tathikiriria kurikirie no umenye atiriri apostle ona hithite na ngachil mwiritu wa wira no arira mutumia wakwa niguo hindi ya wendo ucio ukambiriria taru he mutumia ungi murata wakwa amuiraga akamwika matharau ona ni ukumwira athiaga kwira ndigũthii tigona ta guthii ukoraga ru ndagika ya mwisho ria kombororo nyumba handu rumu kamucie gaku kaharaganira hau macio ni maundu maria makoretwo kuo kamburi riu njiragia atiriri mwiritu wa wira ri no amurehire ni mutumia kana muthuri ndangirehe mwiritu wa wira ni ndanareherwo mareaga no ndararehe na uru ingirehe mwiritu wa wira arehe kurorerwo ciana ingirehe mwiritu wa wira ingirehe uria twi ndugu ni atu ni mareaga athuri ni mareaga no ndari no horo arehaga uria me ndugu ndari no horo to mwaka ni tamunyitite ni tari ndamunyita ndi mundurume riu ri kana tugicoke kiuhindi muturacagirie tikumuraciria ingikena mutumia ahika ndacokaga kuruta wira nginya ria karikia guciara ahika muthuri riu ni hakuma responsibility mothe uroga tucoke kiu na atumia acio mako maria thaka maria theru tondu muthuri ucio arutaga wira njuchi na ni ndi mutumia ndikaraga mucii na ciana kai baba mekaga atia uguo riu niguo ndirakiuga atiri no tugicokire hau nie ni nguikara mucii na ciana nawe maundu maria mothe ndirabatara urehe mothe tondu mutumia wa muhindi ona ngikorwo ndagitari ahike ni uguo ndangiruta wira ringi tondu reke ngure apostle ndigukuga tondu riri akorwo ti uguo we muthuri wona ni uratuika undu uria ungi kamburi ni nguriganirwo ni he undu ngoretwo ngiciria na we ndukaiye kioneki kiu giakwa no ngikioya ti kiurutu airitu a wira mabangirwo uniforms ukima kuona cio ati muiritu ucio ngakire kundu kungi ndathire ngikora kairitu ka wira gekira tumibuto tire tight gathurwa rigecorete uguo agacoka gekiraga ga t-shirt gakinyite handa iguru ne nyumba alafu kandikitwo hambere love aca akandikitwo atiriri anytime alafu no kona tahe kungi ndathire ngira ngita kairitu kau kahikite kungikera we ucio ndukareke ikare kuu nginya roke hutithitie muthuri uguo kirindo ciake riu nie ndamakire ta ndanyitire hau ngirigwo riu uhoro ni uriku mwiritu wa recia ni onire mwiritu wa wira no ni mwenzake nake hau na muthuri ni aciariri akumaga nyumba macereirwo ni tani ri kai awikira mage maundu macio ni mo tutari tweciria atumia na nikio rakora atumia tugitunywa thuri ona gucire mwiciragia but reasoning igakorwo ina thina tondu hindi turariria mutumia ekuna tari uru twinaguo ekonja riu twike atia wira no nginya turute ona gutiri mundu roga mundu akaruta ona he mundu ugaga enda gukoma na muiritu wa wira ndakome no angihitie amenye uguo iyo enda hoi ndimenyaga ni thino ona gikuo kiho twiriga kuona TV ni ri kamburi ngithe ti mutumia uyu wa kando woragire muthuri nigetha mukiurwo ni muthuri uyu akire bara icio akire cio irathie na mbere we muthuri akorwo ni woya muiritu wa wira ri na nima ni mwendera tondu ria moingira hau
riu wendo cio koragwo ni mwagia na covenant mwanyitana wendo kuhiuha riu mutumia angirega ana muthuri riu wende gucoka gwake aigue hakiri ni cia coka na uge uyu ca ni mutumia wakwa niwe the best uyu aiguaga kaba ngweherie turwo niwe tuithue ri riu umenye athuri tiga uguo muretua hau uria mwi hyper mwigwati-ini ikuo iria ironekana thaa ici nä tutiraciona TV-inä nä å gwati-inä ona må kanguo nä ekuga ngåmåraga tårwo nä ithuä thä tå kä å rwo nä we tondå rä u ngoma okä te na spirit ya njå ragano rä u anake kana athuri me å gwati-inä må nene må no ndå ngä igua må thuri akiuga nä ngå raga må tumia wakwa tårwo tå rä ithuä rä atumia nä o me å iru å rä a må ru må no na må thuri ona ndå athuri nä o metha gå kä ra atumia atumia me å iru na må thuri tha imwe ti njega tau thaa ici nä njå ä gathekeho mana nä guo marä ahonoku a kanitha ma nä athamire gwake atä nä ona å ngä mwega gå kä ra wake må gä wa kweri wa nakå atigire mutumia na ciana na nginya ciana riu nginya ikaigwe ciana icio ingĩ karathimwo anjie kuga nĩ ngũmũruma mwĩna mbeca na mũtingĩndehera mbeca rĩrĩa makũbataraga warĩ kũ ndingĩruma ciana ciakwa we nĩwe no ũcio tondũ kũu athire no kwage kũgĩa kĩndũ nawe wĩra ũcio wake ũthire na age hinya wa kũruta wĩra na age mbeca anjie kuruma ciana cia mutumia uria mukuru na ni acitiganirie mutumia ucio ature na mathina ari magia akiururagio curu agikiururagia cai na mandathi nigetha ciana ici thome nawe ucoke utuike ati ni ukuruma ciana icio ona mathina maria turona ri ni irumi ni aciari kuruma ciana riu irumi icio igathie irumirire mwana no mwana nake nä arabatara ateithie ithe ndakarumwo rä u nake ithe rä nä mwana rä hau nä waria ma onokorwo ndagå cugurä kä ire tondå mwana ndarä na icio ya kå ingä rä ra å horo wa nyina na ithe nä rä u mwana å yå nä onire nyina agä tiganio mwana å yå anarä ra ndarä na school fees na ndarä ona ithe agä chipini mwana å yå oä nyina mwana å yå ithe nä amå tiganä irie rä u wendo wake wothe ona urecia nä kå igana gå thiagwo å kona baba atigä rwo 1,000 mami akerwo nyumagaria kaneo 10,000 å cio naguo no wana tondå mami rä baba ona atigä rwo rä ekå nyua ciothe na ndekå ne mami nä ndonaga atä rä rä na ndigå kä å gå tondå baba ndakä rä må nyui arä må thä njä ri ngai nä ndonaga twainå ka må ciä tåikarä te hau mami take agona 5 na baba 5 nä cianyu må rä inyuä ni rä u tondå baba wanyu nä atå rä te responsible na njä ra nene na baba ndeke ngwä re athuri kwanza mendaga gwä kä rwo mbia moko nä getha makwarä rie kä rathimo rä u kä ndå kä u nä kä ndå very critical å horo wa aciari na ciana we må ciari tiga kå ruma mwana nona nawe mwana athikira muciari onokorwo ni mwatiganirio ni baba wanyu tondu ni urona haha mwana niwe warumwo eni na mwana arumwo ona ngoro ni onire nyina agitiganio ri umenye we niwe warumwo mamu wanyu ndanarumwo uguo either wi wira mwega already no warumwo no umenye ni kuri ciana njugi apostle nä tå kinya handå tå kagimara nginya meciria nä ndonaga å rä a baba ekaga mami nä ndonaga å rä a mami ekaga ba ndå rä handå å rokä ra no nä kå rä mwana må gä å ka å gakoraga atä rä rä nä acokanä rä irie må ciä wao wanyita ta rä u rä maä batha rä na maä matha rä nä ndonaga tå gä ikara thä nao twarä close må no nä andå arä a marä strict na å horo wa Ngai no iguaga tukimera na kai mutikana giturume ona twamuhitiriai wow ui mutikana mutige mui riu ndonaga mathangi uka kuhuruke murwaru ri augaga atiri na mwendanage na Ngai amurathimage na muririkanage twarikanire tutikana rumane uguo na ndukana rume ciana cia riu ni ndini the same case applies to my dad
oguo uga irumi nĩ irachangia mũno na irumi nĩ irachangia na njĩra ĩno na cienjagia in the spiritual realm. yes definitely yes na ukarora atiriri ukona ati ona ciana ni turerumithia ai tondu ona riu no waguthwo ni baba wi mami ndi kimwana ndirenda kuingirira okay no njage kuingirira na no nyone ringi ithinganiro renda kuringa mami riria kumuraga na ndiho no wi mwana mugiri ni ukugeria uria ungika hatikage kirumira ndukaingirira ona weherie mami wanyu no ngikiheria mami munyite guoko mure tondu baba ona gatari kuirwo arai ona hindi baba no aragia maundu kuri irumi mwanga ni gicoka igathondekwo ucoke umenye ona thina ri no menye na guthondeka no ga process tondu urakora ta riu ri baba ni makuire ni maturumire mama ni matiriho mwihurika turawetha ukoraga irumi icio ni cianyitirira muci uriku no you see no ugakora atiriri ithuiri thaa ici ri na no igakoragia maundu maya ri no wega andu aria mekuo thaa ici na aria mohigiriire maundu na aria me uhoro-ini umwega wa Ngai ni tugerie riu kuhonia bururi ni undu wa njiaro iria iroka akiri guo kuhonia bururi na kuhonia ruriri yes ni undu wa njiaro iria iroka tondu maandiko ma Ngai maigaga thura muoyo nigetha we na njiaro ciaku uture ona okorwo wi mwanake nduri urahikania menya thiini wa mahindi maku kwinya ciana iria ikoima thiini waku muturire uria uguthura utari urahikania muturire ucio maundu maria uguthura nimo magakurumirira muturire-ini waku tariu nie Kamburi ni ngucuthagiriria ngona we no tiganu muno nginya nani tondu urereirwo nyumba-ini ya Ngai urereirwo ni baba mukurinu na mami mukurinu urereirwo ni baba responsible yes ati ni ahotaga gwika maundu mothe yani wina mbica njega muno na riu koguo onawe ri ni unjiraga atiriri no wende gwika uria baba anyuekaga na no wende muno muno mutumia waku eke uria mami wanyuekaga na ni njui Kamburi ati ni ugeragia gucoach kairitu kau gaku ka darling kau nigetha ugaga excuse about tiga kiria tiga maundu macio ni ugeragia kumucoach mugaikara thi mukaraniria tondu ngiaga kumwariria ndangimenya tondu mutiria nyina umwe aimete kundu kungi na ndungimenya background ya kundu kubu uria kwahanaga nawe ni woka na nikio Ngai oigaga ati umwako imana kuria uria ungiimena guku moke manyitane matuike kindu kimwe na ai imwe ya marriage you are influence yes mukahana tari mukimo uria ukimagwo na mboco mbembe kaurura na ringi minjiri okuo na ndu na mbembe no irugagwo ukaga ndurona mbembe ndurona kaurura ndurona mboco ndurona minji ciurire kuu igatuika kindu kingi githaka muno riu hindi amwetikira kumash guikara muria na andu aya nini reke inde muririkani undu umwe miaka ya guthondeka na ikoragwo 10 very true na 6 ana tumitare mutari ni turi mitara itiguo mutari murarikie mukoragwo mukigongana muno na hau ni oendagwo kindu gitagwo gukiririria he miaka ya nyau hau thini wa miaka ya 16 ri hena miaka ya nyau na hena miaka ya funda na hena miaka ya ngui ana tutaririe hanini hindi no twendana na mutumia wako ari miaka eno 5 ri ni gapus karia kumurehera to chipsi ga pizza kanyamukera nda guthathayaga ndeo miaka ya kanyau iyo ni miaka 5 miaka ingi 5 ni yariri ya funda ni akorwo agite ciana 2 riu ni funda niguo ni ndikuaga marigu gukuania ni funda ni ya gukua ni ndiriukaga nguite rebina ona kiathi kwao ni arikua tuindo that's it titoria biaga oke arugamite oguo uranyita ni nguthi njuke na kikoi kiega miaka ya funda miaka ru ni yo turi ya gukuania kuruta wira
riu twi miaka ya ngui ndaura gikombe gitikana igwa ya gukuga njokete kuga you see niki nguo niki uriri ucio ranunga mathugumo that's it ni kathuguma goriri you see koro ndiacirĩtie kũhikia mũndũ tawe niĩ na wanga nĩwe atũmaga athuri amwe manjie kũnyua atĩrĩrĩ akĩrĩ ho rĩu tũrĩ akĩrĩ ho tũrĩ rĩu mĩaka ya gũkũga nĩho rĩrĩ na rĩrĩ ũcio ndienda gũkora mũndũ ndiacirĩtie nĩ mũndũ tawe ũkoraga nawe rĩ nawe nĩ wamera tũhĩa tondũ no ũragĩthũrima ũhoro na harĩa mũciĩ kwĩ mũciari akũra ihĩ mũndũ ndacokagĩrio rĩngĩ mũthuri ũcio nĩ akũgũtha rũhĩ no uma no wathiĩ wanina mweri ũgathiaga ũrĩrĩ na taiti na mathuruarĩ ndũnyũ no wanina na macuka no wanina mweri gĩcagi niĩ harĩa nĩthiri ndona gatumia keho kambĩ gakeraga nyeni kehumbaga wega wega ndĩranyuaga ithano tiathiĩ gwake ngakorwo rĩrĩ wow ndĩrakinya ũguo hũrĩtwo rũrĩmĩ kanua rũgakũnjanio na rwake nĩ ũrona na we ona ndũnyonagia kanua ngacoka ngaikio ciara matũ we makĩhingũrwo ũguo ũraigua to kũgũrũka hau mĩaka ĩyo 10 nĩ ciugo ciaku ndĩrarĩha mĩaka ĩyo 15 nĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ mũthiaga mũgakora nĩ inenege rĩrĩ rĩathi nginya mĩaka 20 rĩu nĩho hakinyaga wĩ mũndũrũme mũũgĩ ithi ciana itinenehire mĩaka 15 ndũkĩrĩ na mwana wa mĩaka 15 hau probably ciana ta 3 kana 4 rĩu mũndũ ũcio mwĩroragĩra ta thenema kũmwĩrorera nĩ ũthire nĩ ũrarire ndĩrarĩ wĩra ciana nĩcio dadi nĩ athiaga akarara na akanina thikũ 2 kana 3 thikĩrĩria haha tondũ nĩ ndathũrire inegene nĩgetha ciana ici ciakwa citikaigua ũrĩa numaga nyina ngĩmenya we nĩ gũgũkirĩra ngũgũkirĩ nake nyina ona ũrĩa wakire nĩ akũmenya nĩ wacenjia o rĩmwe nĩona mũthuri nĩ ndĩmũĩ na nĩ atũraga njĩraga nawe niĩ nĩ njũĩ ihinda nĩ rĩkinyaga mũndũ ageka atĩa onake cenjagia automatically tondũ nĩ ona ndarathaithwo nĩho rĩu ũkoraga rĩu mĩaka ĩyo 30 40 rĩu ũiguaga atĩ ona mũndũ ndacemania nake rĩ no kambũrĩra mũtumia wake ndona me harĩa mũgũnda-inĩ nĩ makara maracina ona mathiaga ta makahanana ona rĩu tondũ rĩu rĩ haha rĩ nĩ wanyita point yakwa nĩ hakinyire handũ tondũ ndirigĩtire hau ngĩkwĩraga rĩu ciathire ũkoraga ona ndibataraga ngwĩra ũnengera iratũ nĩwe ũĩ nĩ njũĩ harĩa ikoragwo na indo ciana nĩ igimarire ona akĩrĩ o makũhũragĩra iratũ icio na thogithi rĩu ũyũ ndarĩ handũ arokĩra mũtithikĩrĩria ũhoro cia andũ aya ethĩ nĩrathikĩrĩria niĩ wa moni wakwa ndarĩ handũ arokĩra mũirĩtu wakwa Monica nĩ oĩ ndokĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere dadi kĩrĩa endaga okĩra athiaga bafu aumaga bafu eharĩirie no kũmũria ndĩmũragia kana kanjĩra Monica nĩ eteire kĩatu yangu ya red nĩ moĩ machaga thogithi icio nakĩ kana ũkĩmwana kona ciothe ciĩ hau kũrĩ kĩrahũra kĩratũ rangi dadi unavaa jacket gani na ka enjoy rĩu ũyũ haha rĩ amicaga kũnjĩkĩra ũguo no maũndũ macio nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda I have no time nĩ ũranyita rĩu wĩra wake nĩ ũcokaga rĩu ta ngombo tondũ niĩ nguo ndigakĩhũrĩrwo nĩ mũirĩtu wakwa niĩ ndĩrĩkĩraga nguo airĩtu acio maneneha mathiĩ mahika rĩu mwana andũ a nyina ũmwe ona nĩ ũgũka ũkamwĩra haiya reke ndeng'ũre cai ũrĩa ndĩrakũra atĩrĩrĩ mwana gatarĩ andũ a nyina ũmwe nona kamũikarĩre karĩa mũikaraga hau hĩndĩ ĩyo na ciana icio mũtumia ũyũ nĩ onaga nĩ tarĩ kwĩnjitenga nĩ tarĩ gũtengwo atengirwo no nĩ araririkana atĩrĩrĩ nĩ mahani ndang'athirira mbere kũneana iratũ hani ndang'athirira mbere kũneana thogithi imagine akinyĩte hau mũtumia ũyũ ningĩ tue itua ũngĩkona ngwĩtĩtie thogithi rĩngĩ ĩtagia ciana ũndũ ndĩramenya rĩu akona kanyita atiko hehega inyuĩ atumia ũmenye niĩ kĩndũ kĩa mbere atiko hega angorwo nĩ kĩndũ kĩa mbere twathiĩ nja angorwo nĩ aũtũ twathiĩ tũkũruithia ngũkũ ciothe na thamaki tũrarĩra thani ĩmwe
no ni turaria na ciana riu ciana kwanja riu nicio cina freedom ndati ciathire cia ikurukire na ti kwenda gwendeka mucio niwe wanjagia gucoka namo na mucio airetu aya nyinyi murore maundu mau anake aya nini murore maundu mau tondu rekei ndimwire ari undu wa ari kiundu kiho gikoragwo gia kwibanga tari umenyete undu toyu umenyete maundu ta maya wicokanie meciria-ini maku ko tutingitura turwaga guikara muturire wa muthemba uriku yes guikara atia na rafu mutumia ni ngwenda umenye kairitu gaka wahika he hindi gukinya we ni wohurutagira wendo kuria ni gucario wacaragio ki na maida mau ma pusi kiki kungiri urire uri ona maundu ni manjia kugaruka weri wenda muikare wega ni woka mutumia uria mugi niwe wakaga mucii wake na moko make ukambiriria kurutira wendo ucio ukamenya riu ni hindi yakwa ukaurutira wendo ucio pio ona wathie torathio ukaucokia ukaurutira ona tari watumia akoro tangi matiwe maiga wakwa na ikaraga mweri ndari undu ahotaga rugira muthuri waku mboco irio cia kumwikira hinya nginya thubu ura kuri athuri maikaraga mucii na ndareciria undu ndari andu no mwiri uthirire hinya agithuria ndore na ringi ndarite irio cia gutuma thurie kugo ni kwenda kurugerwo topic kio no wega tukame hindu ingi tukame marugerwo tu irio nigetha macokie inyamire ti kumuheaga tu oro uguo ati micere athuri makinya handu horo wa micere ni maheo irio iria cia tene njega no nawe ugakirira o mami witu ndukareke muthuri gwarie wiki cietagwo irio cia mwaki mukarie one cia kuongerera mwaki na gathubu ni kega muno gathubu kau ni kega nigetha muthuri ucio nake akiane o mwanake maundu magithie na mbere wega na ngikiuge atiriri ati miario ni yatunua twitu rekei tuge tucoke haria twatereire njira ithua hunjia tucoke haria twatereire njira tene kamburi ona ni ungionire andu maracera uguo makihunjagiria andu one on one house to house ugathii uguo ugakora andu mena open airs crusades kanitha itiahingagwo ta thikũ ici kanitha ciikaraga ihinguritwo na andu mahoya gutire muici ungiguire te kuhutia giti gia kanitha ni guoya to ni amenya hutia giti gia kanitha gutire undu atekuona niki tondu hinya wa Ngai ni wonekanire na Ngai etiari kuhonia andu Ngai etiari kuringa ciama Ngai ni aharirie maundu ma mothe aroria atiriri no gutuma no gwitikira guthie no gwitikira kwiyaura auge ni ndoimira ni nguthie ni tondu waku Ngai no gwitikira kwineana na mahoya no gwitikira kwineana onoko kwina inegene ahinge matu athia kahunjie street-ini athia kahunjie ndunyu athia kahunjie magomano-ini ma bara akaheane horo wa Ngai na ti muhunjie oro uguo mentality yake na kuu thutha ndari na horo wa kuga ati ndathie ni undu wa mbia. Excuse me friend, wathi hau tondu wa mbia ndungiona hinya wa Ngai ukiruta wira cioka no sawa mbia cioka no sawa ni njega muno ona ni tau ni ndiracibatara kamburi ine gukuhe no ngoro yakwa ati ngoro ati ndireka tarigo no ndireka njigite mbeca mbere ni kuiga Ngai mbere ni kuiga mundu ucio ndiratungatira mbere to ni njui Ngai niwe undiaga nie tamakanie Ngai ni andiaga kamburi Ngai ni andiaga by the way ni ona ri ndia wanyona haha Ngai ni andiaga kuiga Ngai mbere na kuiga horo wa Ngai mbere ti ati wathie gwika tondu riu andu matuikite ni mbeca kinya kanitha thambia ngurihwo mbeca cigana ndathambia kanitha tene twathiaga tugathambia kanitha gutire gwiciria kana ni urarihwo ona ndukwenda kurihwo urenda Ngai akurihe ona ni twerutagira ukona mundu ni erutira ni agura ite cia kanitha inde wagura ite cia kanitha cuthagiriria Ngai niwe wagurira ite icio ni wira wa Ngai uraruta ona wagura ite kanitha riria wagura hema ni wira wa Ngai uraruta na weka uguo Ngai ucio wa iguru ari huthagira njira ingi cia gukurathima agagutheremia wira-ini waku agakwe promotion
karathima family yaku andu meciragia irathimo ciumaga ku irathimo ciumaga na njira nyingi ona riria wathii wathambia cucu ucio mukuru hindi riria wathii wahe muthini ucio gia kuria hindi riria wathii mundu ucio urakwiriirwo kumwikira hinya ni wira wa Ngai uraruta na rekei kamburi ndona tari kurikiria turarikiria atumia mena kiriro muno ringi wathire uguo kinegireti muthuri guo muthuri ni agutigire athiana kuu akorura nja okaga riria ekwenda kana okaga riria na kuu nja gwathuka ingikuria na gitio mureke tu tuhoe Ngai athuri acio ni macoke micii nawe muthuri ngwire o ndugecirie muhiki ucio thiaga na kuu nja akwendete tondu wa kindu kingi kindu kiria gitumaga muiritu ucio akwende kana muhiki ucio ni ici hindi iria irithira uricoka gwika heti kau gaku gatagwite gutarihaga ugithie hau na hau ndurihaga kuria ugithie ni kuriha urihaga na ni kurihio urihagio wiragwo gutire free akuna na gwaku wina kuo kwa free thondeka gwaku coka gwaku mucii ta mwana uria worite ucoke mucii muikare thi muheranie na mutumia waku nake mutumia muthuri acoka mwamukire na muthuri ucio akoni athiete ihinda inene twarai mugathimwo tiguo kamburi tugathimwo ringi eni kai urigithie urure na kucoke ungore na nie ndithiaga o uguo no iguo ucoka no muthondeke ituthondeke micii ni cokio mukaro ki Ngai very true tiguo micii ni cokio ki Ngai mucii icokio na mahoya manjie nyumba yeaga na ngwatanio gwaku mucii hoyaga itu ni ndambiriirie uguo na muthuri ucio akihonoka onake ngamura ni waratuhoithio muthi ambiriria nyumba waini kana muthenya uriria mukubanga kigongona gikoragwo ki mucii na Ngai wa iguru ria uragia mbura ya kirathimo ni ukurathima teno aturiirie amen aturiirie mbura ya kirathimo migunda ni yambiriirie kuriruka twaru ni turakunuka mbembe iria irahandirwo ni ikumera ni turacokeria Ngai ngatho ni guturiria mbura ya kirathimo na nyamu ni iguciarana ona iria irakuite no andu no marakiheo irio no tuguthi na mbere na kuhe aria matari niguo na no ukorwo wina mituiri no uhe ucio ungi umwe niguo nigetha family yake iri niguo ndenda uhe andu ya namba yaku ya thimu na please no ndimwihoe tondu apostle ni rutire kurehaga program teno guku ri we wi hau na ni hari undu mungiteithania na apostle huragira apostle thimu tiga kureka namba iyo hituke hau na nduramuhurira no ukorwo hi no ugurire apostle tumai twa kunywa no anyue no ukorwo hi no ende kumenya apostle ikaraga atia kanyumba kau ikaraga ri ni ngwenda kirathimo giakwa na ni menye karihagwo atia ndihe mweri uyu hurira apostle thimu ni mundu roho safi no korwo ciana ciaku ni korwo irora ni urefi na drugs ni arageria families muhurire thimu okay ni maundu maingi muno mungiaria na apostle tiga gwitikira kwaga kumuhurira thimu ngodehana namba yako ya thimu officially namba yako ya thimu ri ni 0720 971 832 0720 yes 971 832 ani tukwenda andu aria ngoretwo tukiaraniria makandika kaundu yes uria monete Ngai ni tukoretwo tukiaraniria I know no ni wega mandike yes mukandikaga comment nikio kiigaga yes na mugagi subscribe mutikariganirwo yes na ku like yes na kwandika undu wa uria wonete Ngai
nigetha horo ucio gathomwa na amwe ungikaigua ni ukwenda guka no gukure no guka na mutikariganirwo ni tunyitirirwo ni kambuni ya Hathi Homes Ngai arorathima kambuni ya Hathi Homes ni aria meroragira na makarumirira mitambo ya nikio kiigaga irakinyire handu marayo ikinya maratuhurira thimu maruga ni tukwenda gu support mitambo ya nikio kiigaga na ithio turamera ni tuguka kugweta ciugo ta ici Hathi Homes endia amigunda ikuria matu Glory Land phase 1 50 by 100 marendia ciringi 195 na deposit ni 50 kwina thitima kwina maĩ ni hakuhi na rami warikia kuriha no taito yaku uraheo na no nyende ungienda kumenya horo makiria uhoro koni Hathi Homes hura namba ya thimu ya director ni 0754 777 111 0754 777 111 na Ngai arathime Hathi Homes Ngai witu aramurathima Ngai witu aramwika maundu mega namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 God bless you so much.